Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩra erĩire arũmĩrĩri ma kĩama gĩkĩ atĩ ithurano cia wamũrani wa kĩama rita rĩrĩ ũgakorwo ngũrani amu no arĩa marĩ amemba ma kĩama makagĩa na mweke wa kũthurana. Mwisho, ikiwa kama hawa hawajaelewana, kumekuwa na ugomvi, vijana wanapigana na wanachama wakupata fursa ya kuteua sawasawa, chama iko na uwezo ya kuteua direct. Akĩthiĩ na mbere na kwĩrĩra mũingĩ maũndũ marĩa atanyĩte kũhingia athurwo ta president, Raila augĩte kwambatĩria gĩkĩro kĩa ũrigiti bũrũri-inĩ na kũbotithia bũrũri kũgacĩrithia ũtonga waguo no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa agekĩra akenya. Na kila Mkenya mpaka awe na bima ya matibabu, bima ya afya, sawa. Yule ambaye hawezi kulipa, serikali itamlipia yeye. Icera-inĩ rĩake nĩ erĩire onjoria arĩa merĩga kũbĩra thoko-inĩ ya Toy Kĩbĩra atĩ ĩgwakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũteithĩrĩria onjoria anini kwĩgwatĩra mĩeke ya kuonjorithĩria. Tunakataza, lakini bado wanajaribu kila mara kwa mara, wanaenda mahakamani, wanatoa rushwa kwa magistrates ili wapate order. Lakini mimi naambia leo hawa watu wapate kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Bau kabere Raila nĩ egũcemanĩtie na atongoria ma mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa amerĩire atĩ thutha wa kĩthurano kĩa mwaka wa 2022 agatigĩrĩra icigo cia ndũrĩrĩ ici iria nĩ arĩithi nĩ ciagĩa na ũthii wa na mbere. Soko tuko naye kubwa hapa Kenya na huko chini tunaweza kutengeneza, kujenga mtambo ya kutengeneza leather yetu hapa Kenya, na hiyo vile vile itatoa ajira kubwa sana kwa vijana wetu. Mĩcemanio-inĩ ĩno Raila nĩ ekumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩa atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru mĩbango-inĩ ya kũthiĩ na mbere na kwendia kĩoneki gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.